arakuhe ne ndugu. Negodo nyita hawega Jesu nare akore me ndugu na ni undu wa ndugu iyo ni amatongagia. Ekwenda twaranĩrie please kuhakikisha kutire handu hangi. Ni undu wa ndugu iyo we ni amatongagia. Toguo wiki ni undu wa ndugu iyo mutangeri na mureithi wao nowe na no undu wa ndugu iyo kiria giothe agikorwo ni wendete mundu ndungimuima kendo tondu ndungiseparate love and giving. Love and giving are joined together. Love and giving are cemented together. If you love, you have to give. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only. Todo aura kaya direkerede akeruta moro wake wa mumwe negetha a confirm hatiri otiganu gatagati ga kwenda na kuhe no mothe doka ngwireo akora we wa Jesu kona Jesu nari akore medogo muno ni amatongagia ngoro-inĩ ciao na nowe mutangeri na mureithi nowe na kiria giothe wawe newe umaheaga riria hinya wa mwere waga nawe amaihuragia hinya riria hela thiora nawe amahonagia riria mehia nawe amarekagira riria mena giko nawe amatheragia tondu mendogo muno. Amen. Mendogo muno na riria mare muoyo na makua kama tiga ngwenda ko declare haha juga gotire kendo ona kereko kegedigithania na muhonokio wakwa na gotire kendo ona kereko gegagotigithania na Kristo tingaragu kana kwaga nguo tikohota kana konyarirwo netho ona gekuore getiga kuruta he Ngai. Amen. Eka tuone undu ucio turaria practically ohoro wa mundu mwe mari ndugu what happened negetha tukiriki ha mukoro mwe ndugu makiria akondware na ndugu nake ugie ndugu riu makiria. Amen. Na ndugu yo noyo iria yama ndugu ici ingĩ ciothe ni cia maheni na ni cia gatiribo na ndu athe nginya nie nyendeirwo kiria heanaga ona nginya nie nyendanĩire kiria nyonaga handu nginya wewe ndeirwo kiria uri gutiri mundu wathe ungikwenda unconditionally. Mundu wathe akwendaga ni uria wikaga. Gutire kindu gitago unconditional love guku thi ona mutumia ni amuranagia ciana aciarite uria wi kindu agetagwo mamu kana muthe uria utari kindu akerwo guthambiria iratu na niwe mukuru kuhurira iratu hurira your brother iratu na niwe mukuru hurira muthe iratu hurira mamu to niwe wi kanyamu na ni mamu wanyu muciari wendo wandu athe o balance wona ni ke mukwendi arona mundu meno akwenda na akugie no riro kamwira riu mwana no muingate cukuru ndehera akahoria thimu hero boro-inĩ to ni beni githaya kauge ndete Jesu tondu nderaga ndu ciana ciuge ndari kuo na ndahoragia thimu andu agoko theri meraga muciana mwire indire kuo tondu ni hindi urora munindi no uyu angikwenda. Oh yes. Ona kana expectations no ifero athiaga na mbere gukwenda ono ngegwa mwaki-inĩ ũhĩa thure cenjie Ngai athiaga na mbere gukwenda ono ngegĩa na kashifa rĩtwa rĩaku rĩhakwo gĩko athiaga na mbere gukwenda no na rĩrĩa ũgakua rĩ ona rĩrĩa andũ anyu magakumagĩria magotige mbĩrĩra-inĩ macoke makarĩe na makanyue Kristo Jesu nĩ atũprufeire na maandĩko ndakahesitate gũikara nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo mbĩrĩra-inĩ. Mpe Bwana makofi glory. Thomera mũtungatĩri Johana 11 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ kwari mundu warwarite wetagwo Lazaro wa kũrĩa gwetagwo Bethania na kwao nĩ na haha handũ hetagwo Bethania
kwa Mariamu na mware wa nyina wetagwo Maritha. Na munyite haha ni kwa Mariamu na mware wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wahakire Mwathani maguta. Na Mariamu ũyũ nĩ ũrĩa wahakire Mwathani maguta magũrũ. Agĩcoka kumugwira nyarĩrĩ-inĩ na njuĩrĩ yake. Agĩcoka akĩmũhura amũkomeire nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Arĩa mathomaga Bible nĩ moĩ he mũtumia wetagwo Mariamu watonyanirie na Jesu gwa Simeoni akĩmũitĩrĩria maguta akĩreraga agĩcoka akĩnyita njuĩrĩ akĩmũhura magũrũ. Andũ makĩng'ung'ua mĩario yarĩ ho makĩarangia mĩario ĩtarĩ mĩega. No gatagatĩ-inĩ kau Mariamu na Jesu magĩtura ndũgũ. Let me tell you something. The efforts. Ino shomurigainie efforts. No munene kiguthoko efforts. Iria ndirenda wekere omothe kuma ndagika ino ti cia gukenia mundu. Haha ne kwajia kwera Ngai uria ritwo ni Jane Muthoni ati korwo gukenia Ngai kwirutagwo ta ikinya madingi gakoma ingiraraga oguo ngeruta ria kumukenia uria ngarethie ko kweru ko na uthie wambie utuko na muthenya guthumborwo ne gukenia Ngai na kwenda Ngai. Ai tukoragwo mihango ya kuprisi andu. Na nikyo murakaruta ngihota kuga na warakara. Na nikyo mundu angihota gukuhinga ndungihota kumura point blank. Ndona ngenia. Tona hogia kurana gya kunywa kiumaga. Ngikana ne sibisa. Kana no uraugire ne kaba kwendwa ni Ngai tondu mundu no akwenda cokia akue. Sibisa. Ne sibisa. Ai ni atia no ngiririkana igire atia. No hati ate mundu no akwende na coki akue ate kana akomene o uguo ta imagine o uguo bila sababu. Tarau nie Gitahi wa ndokasi gukira andu ingi muno mamenaga o uguo ona ngimurire ke muthuri ucio agwekire hatiri na akira uguo akamena o uguo riu ngiyo karigo niki weka mundu twana mutiuma handu no no akorania akomena o uguo. Ona ni abeka bara bure oro oguo nginya karra mundu karigo Ngai niki ndeka we no ru wagerera hau hakomenwo oguo kwaja andu aria we please agati ukenia muno nio makomenaga oguo riu hau niho sibisa ngocira sibisa he mundu wa mumenete na kwa mundu ukoraga ugethia kauga inegeke na nduru weka inegeke guthie tu na arakomena oguo nduru weka ona kwaja no agutwarera nji kuria tu murire auge ndio ndona uguo ndamutwara uria aria areire bungura thikati na komene oguo. Yani mundu uragwethera mahitia ta mutumia weho wahiketio ne kama andu wake oi ate nginya akororo tuko guthithi na kiria haro o urieka hatiro ndu waku mwe no mihango aria ngoda mwambiririo muthi nino yari na mutumia uyu gwitwa Mariamu riria amenyire uyu niwe Jesu akioya maguta make agethi gutura ndugu tondu ndari girlfriend ya Jesu tondu Jesu ari Ngai. They had nothing else no ngwataniro yake na Jesu ekeneneha muno ondo nginya riu rekaite mwire kaundu turaugire Bible ni very compact ni hihinyanitie maundu muno tondu hangendi kwa maundu mothe ma Bible na gitaririo Bible no irehagirwo ni mugithi guku citingeiganira nginya guku ona riu tungire na andu kuria Bible cigagwo nigetha twethere ha riu yarenga ngirwe kihihinyithanio kungihuthagira mutwe koguo haha Biblia rauga ate ni kware mundu wetagwo Lazaro wari murwaru akora gwetagwo Bethania kwa Mariamu na mware wa nyina Maritha kaundu kau gaiki ne kaiganu gukwira ndogo ya Mariamu arikia guitiriria Mwathani maguta na muhura na njuire ni mageire ndogo nginya ndu amwonirie sister yake na akimwonia brother yake na kumania na hendeo Jesu agetiga gutuika murata wa Maria wiki agetuika a family friend. Ona he handu mandiko mauga niwe warwaritie muru wa nyina ucio Lazaro. Mariamu no warwaritie muru wa nyina ucio Lazaro. Oguo mundu mwe kwanyu na niwe
mangikora moya-ine na Ngai no sufagira family yanyu mathina ni undu wacio moya-ine. Oh my. Oh my God. Hey, dogo ni gwatanagio. Ingĩkorwo nĩ ngũĩ na ngakuhe gĩtĩo, no nginya amenye arata aku. Na arata aingĩ tũkoragwo nao matiarĩ arata aitũ kĩambĩrĩria marĩ arata. Wona kwanyu kwĩna ngoma mahĩtia nĩwe, tondũ Ngai ũrĩa wetĩkĩtie ndũrĩ wainũkia kwanyu. Mũndũ ũmwe aranjĩrire arerire mũka kumania na rĩu nĩ ndathi Nairobi na tondũ koragwo na ndagĩtarĩ JJ kumania na rĩu mwanjie kwĩhoka Ngai wanyu nĩ mũrĩte wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũthuri rĩu nyirang'ania nĩ ngũthiĩ Nairobi nĩkuo ndĩrĩikaraga na tondũ mũtĩrĩga kũmũrĩaga Ngai wakwa rĩu wanjie kwĩhoka Ngai wao no mũrĩrĩaga. Ũndũ ũcio ndĩranjia gwĩciria ũguo mũndũ no akorwo na Ngai eraguna family. Ugo no ukora we haha no Ngai waku niwe ũrĩagwo na akanyuo kwanyu. Tare Kenya nĩ mũndũ ũmwe Ngai wake anaguna andũ ao. Kenya nĩguo koigoro Ngai wakwa neka ũndũ gwitũ. Aigai ithe ndĩmũrie. Nere kwanyu kũrĩ gwakorwo na kĩũndũ ũkehokwo nĩ andũ anyu we wiki. Ũkaumũrũkĩrwo nĩ arata kumaga substitution. Andũ makona tarĩ we mũnene family na rĩngĩ tiwe mũkũrũ kũu. No ũrĩ wona ũguo kwao. Aha! That means nĩ ũrĩ na Ngai we. Akorwo ndũrĩ na Ngai ũngĩhokwo nginya nĩ andũ anyu ona we ndũmwĩhokete. Ata we hauja muamini au mtrust. Na nĩ ũrĩ mũno gũkorwo na Ngai ũtangĩhoka. Na Ngai ũgũkũnogia mũno. Maria no warwarĩtie mũrũ wa nyina. Acio arĩ a nyina magĩkĩmũrekeria mũndũ akoige, Mwathani, mwendwa waku nĩ mũrwaru. Ndikaria statement ĩno. My God. Arĩ a nyina noyo mũrwaru makĩrekanĩria Mwathani mũndũ. No ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Mwathani, mwendwa waku. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩrĩa Jesũ manjirie gũceranĩra na Mariamu, Lazaro nĩ atumire ndogo na mũrata ũyũ wa sister yake. Hey. Oh my, this powerful. Todo Jesũ narĩ akũre. Mendugu. Lazaro rĩrĩa onire mũndũ ũyũ moka kwao na sister ciake na akĩmenyana nĩ Ngai na macio ũrĩa warathĩtwo akĩmenyana nake. Koguo Maria ndanatũma na kuga my brother nĩ mũrwaru, matũma na mwendwa waku mũrataguo. I wish nĩ niĩ ũcio ma. I wish nĩ niĩ. I wish mathiko-inĩ makwa nĩ hakarũgama andũ mauga na JJ ararĩ mũrata wa Ngai. I wish no ngĩona reference teo gũkũ thĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wa Ngai. Tondũ maũndũ marĩa ekaga nĩ monanagia andũ acio me ndũgũ. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe gatũmaga andũ mekĩre ũira wa ndũgũ. Nĩ maũndũ marĩa waragia ma mũndũ rĩrĩa atarĩ ho. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa magiugaga rĩrĩa wĩho, makagio nĩ ũrĩa ugaga rĩrĩa mũtarĩ nake, tondũ ĩyo nĩyo ma yake. Icio aragio ũtarĩ ho nĩcio ciama. Nĩcio itũmaga andũ mamenye na kaĩ ũyũ nĩ kũhenia henagia ũrĩa ti mũrata we. No igua ũrĩa uiga ũguo ti. No sister cia Lazaro ciarĩ na mabiũ Jesũ atarĩ ho na Lazaro e mũrwaru atĩ andũ aya me ndũgũ. Ta thondeka ndũgũ yaku na Jesũ ũndũ andũ marĩmenyaga na ti therũ ng'ania na Kristo me ndũgũ. Tondũ ti wĩra wa Ngai ũkũringĩrĩrio kũruta. Mũndũ amenyekaga akĩrutungata, mũndũ amenyekaga akĩina, akĩinĩra ũcio atambũrĩte. Mũinĩra wiki nĩ ugaga na ti therũ mũtumia ũcio ũguo aina me ndũgũ no cio kũinagĩra. Mũndũ amenyekaga akĩhoya na ti therũ mũhoere ũcio nĩ wa mũndũ me ndũgũ. Haha harĩ andũ amwe twĩ ndũgũ na ndĩ pastor wao na ndĩ bishop wao. Kũrĩ andũ twĩ ndũgũ mũno makĩria haha. Wanyoika twĩ ndũgũ mũno na ndĩ bishop wake Ngarũi ataguo, Mũraya ataguo. Na rĩngĩ nĩtwaragia on friendly level ĩtarĩ ya tungati. Na tũkĩaria no ũmenye andũ acio me ndũgũ. Na nĩtwaragia na papazi na tũkaria ta andũ me ndũgũ. Tondũ freedom ya andũ me ndũgũ
tita ya andu marutithanagia wira nyita haha kuri andu meguku kwa Ngai no matire ndugu na Ngai no ni mokaga kwa Ngai nigetha mairie thiko na ngwire kaundu ni ugatemba umuthenya wa muico tondu nduri Ngai kwa Ngai na ndimwire kaundu ni thio tuthuraga Uhuru Kenyatta atuka president witu ona rugithe mutiraugire tano tena atuka president wa witu no arikia guikia kura ni ukarugama bara akihituka ni ro kamenya we kwa wi mu Kenya nduri muriu kana mwari hendo no kainuka oe ti urugame bara akihituka uge ni haki yangu turi musagua ni haki yangu wone uri agatangatangwo gutangatangwo na watha korare thiini kana uhuruke ndio niro kamenya koragwo we mwana ndukora we muriu kana mwari no mwari ngena ngirugama bara ithi akihituka mama thigari ne njira cingemuhe na horro through ta princess ati ni mwari wa muthamaki athigwo ithe gutire protocol mwari angigiririo tondu ni mwari ti mwana nchi kuri andu mekwa Ngai mahana andu a Ngai no ti ciana cia uthamaki they don't belong to the kingdom na nio maturagia bara kanitha nio maturaga makanitha nio maturaga na menye na nyunyunyu nio maturia mucenene ko nyumba ya Ngai nio mamenyaga uraire ko no nyuire ki nio mamenyaga muraire na una mwikire atia nio mamenyaga we na ihu nginya we mwene utoi na mamenyaga nginya ihu na muruke wa mathugumo ni ndatonya kioro ndando ciauma na mathugumo mau majira ni pregnant mathugumo wewe mugoroki wathie we hera kwa Ngai wewe ni shida tupu wewe kwenda andu acio matire Ngai guku na muthikiririe muigue hwai kurari mubira wa Juventus na Real Madrid kurari kamufi na gikombe kirathira na Real Madrid neguo no na ndo Juventus ri gutiro utana shuri okay medo yo hotani wa namba 2 no ribari aranyitira mubira oguo araumirira kiwanja gatagati na niwe otengerete kiwanja muno na mibiringi nyingi tondu reke ngwire undu umwe muthaki no aguthe mubira haha na ndaurumirire aguthokinyio kuu wanyo ikiari na kawanyo ikia uguthe othi kuria January no ndaurumirire no ribari atwaranaga naguo waguthwo wakinya haha gacokania naguo we gatagati ari kiwanja kiu niwe othiururukaga muno no ndari ngurudi ndari medo we tura guku kwa Ngai we ribari charity miroge atari we gatagati uko katikati riu Sir James Reverend Royce red card red card offside negoda gukwira matihia mau tutihagia nimo magatuma twirwo poreni sana we matihia mau tutihagia oguo utogothaga ngoro we omenyage ni ithuo gatuma twirwo poreni sana Bwana atawapokea Bwana atawapone huku akiwapongeza na kushikana mikono poleni sana na karobo kauga koroga keino matwini na ithuo tukipanda pole pole na ithuo ndo tukipanda pole pole toraga ko Yohana ora wana togutha torana more ko Yohana go tutihia na ironda nikyo turapanda pole pole nyora wana twaririra nikyo tugapanda pole pole no we tugakorwo ho ithuo tukaingira pole pole na turaga ko Yohana migongo migora wana tuigirira tukara more ko Yohana mugongo backbiting magago maria tuyoiria na guko maku no twarekia gokinya Bwana atatupokea huku akitupa pole poleni sana wali kana turuthondeke ki uria rukuingira turi aini guko aini aiki na ithu tukinye naguo hindeo maribari ne makeherio uthio-ini wa Ngai
negetha mathi kuri ithu ara matungatagira na tubiriki twao. nake murata witu Jesu Kristo, murata witu Jesu Kristo Hey, ni akarogama hey, hende ria tugakinya kuo hey. atunyite moko-ini make, na hende ĩyo nĩrĩo agatuohohania ironda iria twanatihio, hende ĩyo nĩrĩo agatuohohania nguraro iria twanagurario, hende ĩyo nĩrĩo agatuohohania irema iria tugakorwo nacio rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, raini kwenda by God. Ndogo ndikorogo ithiru. Na nikio tubataraga intercessors. Tondu intercessors tuko kuhoya makuhoyagira. Ni ndumiriri matumagira murata guo. Makamura murata guo ri. Oh. Are you hearing me? Oh yeah, that's powerful. Hey. Intercessor ndio ndo akigwikira. Ona kana kau ndirahoire ha karahona ko kugera ni nie. Nie ne kwira murata wakwa atiriri. Murata guo ri. Ndogecire ko muhunjio ngikuhonia guku thi. Wecire ko intercessor ngikuhoera hone. Ndogecire ko mundu ngikuringira kiama. Ne ndogo yanyu nocio. Ithue kiria twikaga no gutumana. Murata guo ri. Ndaraigua wega. Nayo ndogo yanyu ri newe tumagoke. Akoti nginyu guka ndagoka. Jago titago kiuga mwathani uka. Leo tigo kiuga Jesu. Ndagoka. Hey! Ati uka Jesu na tugatumane. Iyo ni miario andu athoko. Kwanya mundu muhonoku ndagiro kwaria miario teyo. Ni ndirania kiondera Ngai oke na ndagatumane. Niko dipendaga ni kwa arathie. Totoire tuigereire andu moko na gutire kiama. Kuri andu ahoi nginya maturaga githaka no gutire kiama. Tondu mbere ya kwanjia kuhoya na kurira mangiambite guthondeka ndugu. Negatha ona muhunjio kahahera Ngai murata guo ri. Ndothira mbere guthoma sa James. Nake Jesu aigua uguo akiuga atiriri ndwari iyo ti ya gikuo Ni yake. ne ya gutuma Ngai agocwo. Naigua miario ya rata. Ati muru wa Ngai agocithio niyo. Arona mundu ngiaugire rekaga kwe. Cho motari ndugo na ndagiatindireire. No herwa uga ndwari iyo ya my friend. Tiago kueyo. Kinya ni aramimenya. Ona ni aramimenya. Agicoka gikate no ndo time. Na riri Jesu ni kwenda endete Maritha. Jesu ni kwenda unyite kiugo kiu. Jesu ni kwenda. Munyite kiugo kiu. Jesu ni kwenda endete Maritha na mwari wa nyina ona Lazaro. Igua ni kwenda Endete akenda Maritha na mwari wa nyina Mariamu ona Lazaro. Oguo Jesu ni komenda. Nekio makiandika marua makuga murata guo ni moi meki. Reke ngorie kiuria na ndukanjokeria ni muri ndugu na Kristo we. No, na let me tell you something. Mundu mendugu na mundu ni maragia kaingi. Ungithie ugie na kaishu gwa Safaricom makwiraga tuhe namba 3 irio huraga kaingi. Tondu andu aria mwi ndugu ni mwaragia Kaingi. ndungijira we murata wakwa na twireka kwaria Dithemba. Na ndongimuragia mundu wandeire guo niki we ni uranjethete. Tondu we mute we ndiragutete we wandeire kwanja ni nduka na njuri ciurie ta icio. We mutere wateirwo irima utangiuma we uke wethane. Ndogo ekuaga atiriri ndaga gukwariria nawe wage kunjariria na ninjuge ngaria waria nawe uge ukaria ndaria. Andu ni mora. Ndogo yeritwo ni gikuyu ndogo ni ki? Ni nginyange gwaku nawe ukinyange ku?
Ungetika guka kwa njage guka gwaku karagona geka atia. We otokaga kwa Jesu uka kwa Jesu wina thina. Mutire ndugu. Eno ni nyumba yakirwo haha ya ihoero. Wewe etagirwo ugoka Sunday. Tonero Ngai waku onekaga. Kigongona giki twarathimire na twarathima ringi umuthe kiriragirwo ni andu gukora maithori Ngai agacamania nao. Tondu moka maturia andu haha ne nyingiraga ngakora mundu umwe eri guku no ne njoi andu nginya ngwatano na atumia ndangiukana ni mutumia no arorwara kuri andu matari mamenya niki magiraga kanitha angimako guku nigetha maciara tuke tukoneka na gwaku toga guko gathama kanitha riu ndeterera njuke njugie mwana ni matia ndugu nie murona hande mwere kaundu ndathire hende mwe gutiere launching hende yito shirokiri orore wishu wanyoike ithio takaganya musheta kwa extravaganza music extravaganza tugithie kwa Jode na ukondo gwetagwo Kajeru ngiroga makoina karwebo daina gogo ne tondu wathoni ngahinga maitho getagwo shaitani kuwa nyinete oguo nyinete shaitani kuwa ngeigwa andu mauga he ngemenya mane ndamanyita umuthi leo nimewashika ngehinga maitho ngeko jabi uko kumbe tingira ugererio ndio ogeni ngondo waitu malega sikunya kikora kugererio tiako ni muini uke waina waigira ngeina kuoneka ta itari mundu nderire DJ ta hiyo horia njoyaga kaseti gakwa ngiumaja ngera kahora Isaac kahora na Elijamira ne ndainuka njuritwo ni hinya ngaigwa riu ni ndi wake kwota maefo no imagine ukeina mundu ngekaugiririo ni kuingira ingira kou ne kwa mundu ambagiriria oh yes omothe ndabaci waina haha te kamawira haha na kamawira haha ndugecire we beni githa riu orethio inya ndumakorore o ndio oraina oguo wone CB saingira kana mundu aina akuma irathiro ri ariwa oigwa andu majia koina rou wewe ndukana kwe ngoro ugetikira gukuria ndugu na kwiyumia hende yo ini aria mari kuo nie hende yo ndari kuo ndi mugiginyani kwari na nsekeari maingiraga handu kaigwa DJ yakira negwa na Jerusalemu akiuma guo kaigwa ni washama joroge merigo the dato ile meri ya mehana na nikaingira na saitani kuwa ona to okore ko hana saitani we ucio rakua hey woo karo ajura kaikira kwa nimeanga na de ta imagine ne unero ari rika ria kwa winini na recho jeri mamwambithirie Jesu na ta imagine rika ria kwa oinini ria riu majikiraga nduma ugakorwo Ngai na acio marokirio riu makora tuhurite ime na ndiageire thina na mundu no ni ndari na kirigiriro ati muthenya omwe no ngaingira handu andu mauge ngemi no ngaingira handu andu maugiririe ngiromia ndogo na mwathani ngiromia tungata na kigongona omothe uyu nginya ruraya ingikinya ona Facebook na ciugaga ne ndacuka ndege come on we tiga bunjo tinona hindi ngoinithagia utire mundu andi boras oinire jeterera bishop ashoke thame we ndogimagimare tu twana gikorwo kanitha oguo karuya inaga haha okainithia nditigakuga babane kunyararwo tu ndonge haria kona we nduru nduraigwa okaigwa ugiriria kakana ithegeke athe rwakurwo iguru mundu aragwo na hinya kendo kahuhurwo oguo no kaga okou ate okou tatimando gora Kristo tatimando gora we mundu ni muonaga na ngari ugacoka kamiaga wiki imwe wa muria ngari iko gakura iriko tani ugeterere kiuma riko rekoragwo hana eko nganga wa bathi eko ando bathi meha wale watu wa mabasi hakuna yuko hapa leo joroga wa bathi lakini mwa mutimi oyaga mwalimu kimekaroga mio wira
igatoroka ro ibangiriko igacenjio ite neguo igacenjio ibatiro tha igonyoku tawa wothe mukuo neko hoka na ndakiero ikaruto denti steering ikiro kaba igacokio mukurura ikiro ma speaker haria thutha ikiro maguru ma kumioya na thutha ikainama ikiuma hau igakua ta njeru ndahoya Ngai witu aronyitaga umwe wanyu agacokia riko waingira riko ukiuma nginya aria matarakuagwo nio na menda gukuo nio. Did I say something? Yes, you did. Kaide mumagiririe na nie mwene ndaingirire kanitha witu kuingira kanitha ngioya ndarama kanitha witu kuria ndarereirwo igotinda ngiogweta haha iyo muthenya tawa iyo ni ndonetwo na iritu eri matari na itambaya na kanitha witu ahanaga wa muriithi gitambaya na ngwe kinyite maguru mundu tari gitambaya kwaria nake na waria na prostitution ndaria na mara ndaingirire kanitha kuoya ndarama oguo ndondu ni turarugamite na airetu eri ate acio ni prostitutes ni maraya kunyita ndarama oguo gukeinwo mutumia omwe akiuma haria mbere agiuka oguo kijira rehe ndarama ino igicururio na ngitunywo mute wa ndarama ngeigwa thoni tondare na wandugu tuokite na wa assembly riu ndamenyire na inyuĩ ni mukumenya moko ni makwa na maguru ni makwa noga mukuhora maguru noga mukuya moko riu ni kuhura he nginya maguru njikagita magathi makwa njarugiri ndire kundu nguthie we uikaraga guku atika discouragement kani agatuma okue wahatwo hani ukoya maguru Rasa tohatagwo maigana atia nginya nyumba tiga kanitha nyumba ni mukarora mamo mutumia waku kamurora ikara tiguo ngaroia tiguo mwasi na ni mutumia waku bio na rikini sande kiroko nduri warikie kuhoya kuga amen okora mutumia waku rugia kora gweterero rikie ndorikie komenyithio rako hana ukamuroro karigwo atomwono no ndongiumako ndongere efti mucie na ndongere efti muthuri ndore wa makanitha mware wa baba gakinya mucuga kora muthuri waku titawe na nirira murathimitwo biu ukamukora ikairenja na birika ya cai na mukwanju akora ndakwiro o hau wakinya ona ndararekia ni okamoria ne keitho wa njeri ndoiga okamoria nikindeka ndauga manau makanitha na bado kou no kuo uri ona riu ndukira ucio murigaini agimara hanini na koigagira muhunjia mutingo ya kihunjia muhunjia rogama kuhunjia kana mudaiga mutingo yoguo uthikiri kana he handu ogotamwo ega wajiko ndikira friends no aigua ndikwiraga mundu ni ari undu nani aigua atia rĩu ni ithuĩ tũgũtemagwo no aigua hau aca tiga harĩa ugire tiga hau agwetire thungura nona oko kahenda ugire thabai hau ha thabai ri hau ha thabai akĩrĩ a ũrĩa marerwo ũcio nĩ a ũrĩa tiga na hau nona haha hangĩ agweta rĩrĩ bathi hau ha bathi hau nĩ mũtumia mũraya ũkwĩragwo yani kĩhunjio kĩgima ũgakĩgaĩra andũ tarĩ edita tawe edita we no aigua hana hau hasa hau hagwetwo thutha nĩ haroi scheme tiga hau he hange no ikahare ugire mugathi no ikahanda gwetire mugathi ucakire Royce we haku hau maha tono wake gayari na ndũnegaĩra rĩ we ũgũkĩte gwĩka atĩa tatiga kũgaĩra andũ kĩhunjio takiamũkĩre gĩ gĩaku Amen. mũrecire tũikaraga thĩ nĩkĩ harĩa tũhunjĩrio na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũkinyangwo ongeria hunjia me haha mũndũ ahunjagia tondũ tiwe nĩ maũndũ ma Ngai nĩkĩo ona tũtithomaga handũ mekĩragwo nĩ Ngai ũkĩmaragia mangĩ magakorwo nĩwe o we ũrahunjia ũkeikarĩra Ũgethondeka
ndũngĩ left na ndũngĩ left na nĩ wewete mabio tondũ nĩ roho wa Ngai ũingĩraga thĩinĩ Oh, yes. akaria na kanua gaku. Yes. Warĩkia kũhunjokera Ngai basi kĩndu ũguo gũkiugaga. Erosho mũrigaini mimi sihami hapa ng'o. Niko sihamingo ona hatarĩ kwĩrĩrwo nikama kwa Ngai kabaga uko tu mũndũ ũyũ matuma ndũgũ mũndũ ũyũ mwatuma ndũgũ na ti ndũgũ ĩna itherũ ateke ti ndũgũ ĩna itherũ tamenya we nĩ akoragwo muoneki harĩ arĩa monekaga. Can I tell you something? Rĩrĩa ndatuĩkire available gwake na tigũcera njeraga nĩ hwambĩrĩirie kũndua kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ. And listen to me, ma akorwo nĩ ũkwenda tuĩka available he Ngai tiga mĩario mĩingĩ tiga mbara itarĩ gĩtũmi tiga haro unnecessary. I'm telling you, let me tell you something. Ngai nĩ athoire gĩko na rĩngĩ nĩ gĩko kĩgiragia gũcerere. Anyway, Sunday ngĩ nĩ tũrĩaria hau nĩ tũrĩgera raini ĩyo no haha nĩ atũmanĩrwo nerwo mũrataguo thiĩ na mbere gũthomera Sir James. Nake aigua atĩ nĩ mũrwaru akĩamba gũikara mĩthenya ĩrĩ o kũu arĩ. Ndũrakinya 5. Nĩ ndarĩkia 5. Nĩ warĩkia 5. Thome ĩyo ĩngĩ. Mũhari wa gatandatũ. Nake aigua atĩ nĩ mũrwaru akĩamba gũikara mĩthenya ĩrĩ o kũu arĩ. Na yathira akĩra arutwo atĩrĩ nĩ tũcokei Judea. Ũcio nĩ mũhari wa mũgwanja. Thoma verse 11. Verse 11. Mũhari wa 11 akiuga ũguo agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ rĩu nĩ auma kũrĩa auma mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro. Mũrata witũ kiu nĩkĩo ndĩrenda mũnyite aikarire mĩthenya ĩrĩ kũrĩa arĩ kuma rĩrĩa arirwo nĩ mũrwaru ambire kũrĩkia crusade tondũ angĩatiganire crusade no mũthenya ũrĩa crusade yathirire akĩra arutwo mũrata witũ Lazaro ndaugire mũrũ wa ithe witũ nĩ akomete toro. Nyitai haha ndaugire mũrũ wa ithe witũ ndaugire mũmemba witũ ndaugire ndugu ndaugire dada yetu augire mũrata witũ atĩ mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. Ndarahoya ũmũthĩ Ngai akwandrecage ũguo na nĩ augĩte condition ĩmwe tondũ atigire arutwo nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa nĩ inyuĩ mwendane. Kamũtaranyita hau nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte na ũrĩa ndĩmwathĩte nĩ inyuĩ mwendane. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ mũtirĩ ngombo ciakwa anymore tondũ ngombo ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi arenda. Inyuĩ mũrĩ arata akwa tondũ mũrata wa mũndũ nĩ oĩ kĩrĩa mũrata wendaga. Ithuĩ kwa Ngai tũtirĩ ngombo anymore. We are friends of Jesus. Na ndũgũ ĩyo nĩyo ndĩtũkindĩre ũmũthĩ tiga mũrũgarũgo kwa Ngai tita political party tũmũthĩ wĩ Jubilee rũcio wĩ NASA rũcio wĩ maendeleo chap chap rũcio wĩ CCM ũkarĩkia independent tĩ nĩ ũranogire nĩ gũkũ ũrauda rĩu gũikara wĩ mũhonoki kĩũmbe yakorire mũtumia ũmwe England kwĩna mũtumia ũmwe wĩheaga taithi akehe taithi na akehe gĩathĩ athondekaga nginya mũgate wa mwathani akehe tĩ nĩ anogirwo nĩ makanitha akĩrũgama rĩu independent ena wĩ kanitha wake kĩũmbe rĩu aronire erũgamie ta mũndũ kĩũmbe. Niĩ ndaheirwo ũhoro ũcio ngĩigua ta ngũrĩra na ti ũmwe ũngĩthima bũrũri mau ma nja nĩ ũgũkora story icio ndanogire nĩ kanitha rĩu ngiuga ndĩrikaraga mũciĩ. You cannot be like that. You cannot be like that. You need somebody. You ũrabatara mũndũ ũngĩtũmanĩra mwathani amũra mũrata waku nĩ mũrwaru. You need people around you. You need fellowship with people who can talk about your friendship with Jesus. Akĩmera atĩa nĩ tũthiĩ tondũ mũrata witũ nĩ mũrwaru. Mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro nĩ tũthiĩ no nĩ ngũthiĩ
ngamukirie. Already when era menya nĩmũkuo no arera ya mũrata witũ nĩakomete toro no nĩngũthiĩ ngamukirie. Acoka kĩmera atĩrĩrĩ ona nĩ wega ũguo kũra happen na maũndũ mau itarĩ ho nĩgetha twathi na inyuĩ mwĩtĩkie. Nĩ ũndũ wa mahinda Sir James thiĩ verse 36. No thiĩ na ruo mũno. Verse 36. Nao Ayahudi magikiuga atĩrĩ. Na Ayahudi magikiuga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ akinya na akinya atũngwo nĩ Mariamu. Na Mariamu atengereta Maritha ndiratwara ũhoro na ihenya, you'll go home and read during your free time. No Jesũ nĩ akinya akora Ayahudi tondũ kuma Bethania gũthiĩ Jerusalem kwarĩ kilomita 2 tu, koguo arĩa metagwo mourners for hire acakaithia agũkomborwo nĩ mambatĩte kũu gũcakaya, koguo Mwathani akinya akorire gũkĩrĩrwo na kĩrĩro gĩothe. Nake Jesũ akĩrĩra maithori. Nake Jesũ na Ayahudi makĩrĩra akĩrĩra maithori. Nao Ayahudi magikiuga atĩrĩ. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ. Onei ũrĩa amwendete. Tathikĩrĩriai hau rĩrĩa Jesũ na nĩ Ngai akinyire kwa Lazaro agĩkonifamĩrwo nĩ mũkuũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akĩrĩra maithori we mwene, na andũ arĩa marĩ hau makiuga tonei ũrĩa ndĩmwendete. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mathĩna marĩa ageragĩra ũmũthĩ tondũ maandĩko nĩ matwĩraga Jesũ ti mũkuũ, Jesũ nĩ aumire mbĩrĩra-inĩ na atũũraga guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai atũhoyagĩra-rĩ intercessor-rĩ, kwaria ũmũthĩ no aite maithori wewe thĩna-inĩ nĩ ũrĩa mwendũgũ. Ndogo yanyu nĩ ũmũrĩrie wĩ hatĩka-inĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai agwe na ndu mbere ya ithe arĩre nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ waku. Nĩ ũtungataga ũtungata ũngĩhutia ngoro ya Ngai, nĩ ũheanaga ũheani ũngĩhutia ngoro ya Jesũ Kristo arĩre wĩ mĩnyamaro-inĩ. Oh my. Kanitha watigĩrĩirwo show off ndikũmũitha kanitha nginya kũrĩa guothe thite mabũrũri marĩa mathiaga nĩ macindano ma nguo, nĩ macindano ma nguo, dresses, nĩ macindano ma smartness. It's like a I don't know how we call go model tugitaga atia. Yeah? Fashion show. Fashion show. It's like a fashion show. Kora gwatigirwo andũ me serious na mathiaga na matarĩ smart na makaihũra na makarathimwo nĩ Ngai yao nĩ kĩrabu. Kũu mũndũ kakinya na Kenya na open igera haha mone. No ũthaka ũrĩa wĩ kanitha ũhana ũũ no ũtungata gũtirĩ. Wendo kanitha gũtirĩ. Kĩrĩa kĩ igũrũ nĩ bara na njokanĩrĩro. Kĩrĩa kĩ igũrũ nĩ expectations. Kĩrĩa kĩ igũrũ ti kũmenya gũkũ nĩ kwa Jesũ mwendane nake. Amwe ao marorete mũthuri ũyũ. Wendo wakwa ndũngĩmũtũũria. Nĩ ndĩmwendete mũno ndo priest no no ndĩmwende njoke ngue kana ngũmene o ũguo. No rĩrĩa rĩothe rĩingĩraga mĩrango ĩno kĩraga Jesũ ndoka gwaku. Tondũ nĩ njũĩ Jesũ na arĩa akũũre mwĩndũgũ mũno. Na we nĩ ũmũtongagia ngoro-inĩ ciao. Na ũmendaga rĩrĩa me muoyo na nginya makua. Na o kĩrĩa magaga. Hallelujah. Njũkire mũthĩ kũmwendithia Ngai. Njũkire ndĩmwendithie Ngai. Njũkire ndĩmwendithie Jesũ. Akiuga atĩrĩrĩ, oh my God, Ayahudi makiuga tarora ũrĩa amwendete. Tarora andũ no maruta ũira waku ũguo. Tarorai muone ũrĩa Ngai amwendete. No nĩ ũrĩ wainĩra Ngai ũgathithina. Nĩ ũrĩ wathiĩ ũtukũ nĩ ũndũ wa Ngai. Andũ a Nairobi mwĩtĩo watũtuire wa ngwana kanitha-inĩ. Tondũ ndũngĩina makeups citigaitĩke. Makeups citigaitĩke. Mũtikuaga vipondozi. Mwarĩkia gũthithina mũgathina na thutha. Unarudisha vipondozi vyako. Ndũngĩrũgĩra Ngai. Thuti ndagathithinĩrwo. Ndũngĩturia irugo kĩhoywo. Mũkonjo wa mũbuto ndũgathũke. Ndũngĩina ndũkaruta tapu ũthũkia order ya dressing ũrĩa uma. Hey! Ndũngĩheana kanitha citikarĩo. Wendo hatirĩ. Na angĩkorwo ndũkũhota kwenda ũcio mũikara-inĩ rĩ
kuma hau nginya mĩciĩ ũkĩhana kĩrabu kĩngĩ. There's no love, there's no communication, there is no coordination. Tũgĩkĩrwo nĩ makanga matatũ, ikanga rĩingĩraga matatũ na andũ 14 na rĩkamaiguithania othe rĩ riki. Andũ 18 na kamaiguithia nginya mĩcokeria ya stage. Na wiki andũ 18 na egũthiĩ nao nginya Naikuru atarĩ mũrakaru kana ũcoketie ũndũ. Na ũrakwenda gwĩteithia ĩrũgame. Ũrĩa ũkuoya thimũ music nyihio na nĩ ikanga. We mũrĩ erĩ nyũmba, we na mũrũme guo na kohana Vietnam. Na mũraigana? Wangapi? You and you? Na mũhogokanĩire mweri na ũngĩ. Na inyuĩ mũrĩ kanitha ũyũ. Rĩu muoka mũthuri ikare harĩa na mũtumia harĩa. Na matiraiguana. Ũmenya me gatagate othe me gatagate ka ngoma. Ciraikanĩrio na maitho. Nikiari wega waingira kanitha ukamboko ya moko iguru, unakamata wakuu wa anga wote, unawashika, unawateka nyara. Negetha hatikage haha uri thina urau moyo noyo. Roho rurathamaka haha. Ni ndanakorwo kanitha nginya andu mararumana makihoya. Tondu gutiro tarenda kuratha. Twathire kiungano kia Rijabini, Ngai mutumia arenda kuratha noyo arenda kuratha. Ithuothe twahoya twarikia uyu no arathina mbere na guthioma no arathina mbere na guthioma athiomete gwe sakara agikuhiririo ngikimura nyamaza funda tondu arenda akire negetha we ugatenenie Ngai atigwe wiki aturathire utundu itonete nie kanitha-ini wendo wa Ngai ugithira tugithie kamogo gakesha mundu akihiuria guoko gutukiina kiuga tugitiga koina gutire ngita ne ndara mata inyanya na twarega kanitha kanini turugeire Ngai uguo ngatho ici ndacito mandara maihuritwo mundu agika tukirwa kirai Ngai nenda kwaria tugikira ithuothe agikogwa thongete kiuga punda nyinyi na tukirete Ngai arie Fituko iria cikwa Ngai nicio ciaingatire Ngai. Ngai atwetire nyamwe. Ngai akũmũruka. Aiyũrĩtio guoko biũ gugu. Nginya. Let me tell you. Nĩtũcokie wendo wa Kristo. Nĩtwenda ikuhonoka. Nĩtwenda iũhonokio. Na mũndũ kĩrĩa endete rĩ nĩ arĩhagĩra thogora. Tondũ toinaga atĩrĩrĩ maithori magathimwo. Maithori magathimwo na rita. Mathĩna magathimwo na kĩ? Kariboti gaku gothe onengerwo. Ngai amwanyu haha magakorwo ku. Ti kanitha gĩakwa ndũrĩ kuo. Ti twĩ fellowship ndũrĩ kuo. Ti twĩ mahoya ndũrĩ kuo. Ti tũgĩthiĩ mission ndũrĩ ho. Titogekatia ndũrĩ kuo. Atĩ na nĩ ũgoka matu-inĩ ũnengerwo kanyamu.